Ikuũ cia andũ makĩria wa 300 mwaka mũthiru mweri wa Dithemba nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ruhonge rwa NTSA rũrahũthĩrire harĩ kũnina thabari cia utuku. Ũndũ ũrĩa rĩu wonekanĩte kũrehe hathara kũrĩ athii mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Amwe a athii a thabari ndaya magitigwo matarĩ na wĩki tiga gũkombora mikawa ya gũkoma na gucokereria thabari gwathererũka. Mimi hufanya biashara. Na mimi ni mtu anatembea sana mahali kwingi. Na sana tunapenda sana kuona magari ya usiku. Kwa maana kule tunaenda tunataka kufika asubuhi, tuingie kwa maofisi, tufanye kazi zetu, tupunge gari tena ya kurudi jioni, tufike asubuhi manyumbani. Lakini sasa tangu hii nini imeleta shida sana. They get another alternative way because hawezi saambia watu ati ibaniwe tu immediately like that. And some others were going to school, kuna watu bado still hawajamake kwenda shule. Nilikuwa naenda Bungoma, lakini imekuwa shida sana kupata gari kwa sababu wanasema hakuna magari usiku. So ile fee yenye iko kufanya service ya mchana inakuwa ni ngumu. Muikariri wa matatu cia ukui mwena ũyũ wa Nakuru Stephen Muli nĩomĩrĩirie athii na kũmera nĩ makũgĩa na guikara na thirikari nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Nataka kuambia washikandao wote mahali waliko kwamba tumeweza kuwakilisha malalamishi yetu kwa serikali, na serikali imetuhakikishia kwamba imechukua hiyo malalamishi na hivi karibuni itaweza kuondoa hiyo ban. No na kũrĩ ũguo kĩhumo kĩa thĩna ũyũ kĩorotithĩtio matereba arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.